Gĩcigĩrĩragia gĩcũa-inĩ kĩũĩkaine mũno na ũgendi na kũndũ gũthaka gwa gwĩkenia na kũnogoka. No ica ikuhĩ aikari a gĩcigĩrĩra gĩa Sabaki Malindi matirona ũthaka wakuo kuona makoretwo magĩtharĩkĩrwo nĩ nguuo iria iratiga hadhara na thutha. Hivi sasa tunapata shida ya kwamba hawa wanyama wetu wanatoka huku mtoni wakiingia kwa mashamba ya watu wakila mimea, na tayari kuna utata ya baina ya hawa watu na hawa wanyama. Ikiwa ni tulime tupate chakula, viboko viondoke Moi. Viondoke. Na kuona aingĩ a aikari aya mehocagia ũrĩmi-inĩ, rĩu marenda thirikari kũingĩrĩra na kũmateithia kuma ũgwati-inĩ ũrĩa ũmang'etheire wa ng'aragu ona wa mĩtũrĩre yao. Na COVID-19 pia imeleta njaa Kenya, imeleta ufukara, na bado tunalima, wanyama nao wanakuja na tutatiza. Tufanyeje? Je, itakuwaje kama labda ni mahindi tunapanda, mahindi yameharibiwa, maota yameharibiwa? Ikiwa eka 6 zitaliwa na wanyama pori, tule nini sisi hapo? Tumepanda na hiyo ndio chakula yetu na vimeshambuliwa na hiyo hao wanyama. Jen Gitau ũrĩa nĩ abitha mũrũgamĩrĩri wa nyamũ cia gĩthaka nĩekĩrĩte mũkonde kũnyarirĩka kwa aikari aya akiuga rĩrĩ mareharĩrĩria kũmateithĩrĩria nĩ wega aikari maikare mita 30 kuma iria-inĩ nĩguo metheme gũtharĩkĩrwo. Augĩte ica ikuhĩ nĩ megũkorwo marĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩkũrehe kĩhonia gĩa gũtũra.